Kaunti-inĩ cia Embu na Tharaka Nithi nĩkuo President William Ruto atirihiire thabarĩ yake ya mũthenya wa kana gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ thutha wake wa gũthiũrũrũka matũũra-inĩ ngũrani ma kaunti ici. Icera-inĩ rĩrĩ President athĩte mũthũrimi wa bajeti gũikara thĩ na kanji ya magavana kiumia gĩũkĩte na nĩguo gwetha kĩhonia kĩa basarĩ iria augĩte atĩ thirikari cia kaunti itibatiĩ gũkorwo ikĩheana. Wale watu wa comptroller of budget wameambia counties ati wasitoe basari kwa watoto wetu wanaosoma. Na ndio mimi nimesema waziri wa elimu na Council of Governors waketi chini wiki ijayo wakubaliane tutengeneze ile concurrence inahitajika ndio watoto wa Kenya wanaolipiwa na counties basari waendelee kulipiwa kwa sababu hakuna watoto wa Kenya wa national na hakuna wa county. President yari mwena wa Tharaka Nithi athiĩte na mbere na kũrũgũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere agĩkinyĩrĩria atĩ thirikari yake nĩ ĩhothete harĩ gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Nĩ arugũririe tabarĩra ya ũtambia wa thitima ya last mile rungu rwa rere kaunti-inĩ ici ciarĩ na kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu makĩria ma famĩlĩ 6,000 ikũgunĩka. Nikikuja Mbere South nitakuja na SCC wa Mbere Division. Munini wa President Kithure Kindiki agĩtetera thirikari na kuuga atĩ President William Ruto agĩthurwo wonjoria wa bũrũri warĩ mũharaganu no rĩu nĩ wĩhandĩte. Nitafuatilia government projects on behalf of President Ruto. Si namna hiyo. Kwa hivyo hata ile mambo umesikia rais bado hajataja, msiwe na wasiwasi. Naona wengine wanasema sijui hajataja. Don't worry. Sasa hii dunia yote ya Kenya. Abunge na magavana arĩa maumanĩte thutha na President makiuga atĩ bata wa mũnene nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari gũkũ makĩũria ndũgamano ĩrĩa ĩkoragwo mĩhaka-inĩ ya Tharaka na Meru ĩcarĩrio kĩhonia gĩa gũtũũra. Lakini umeturudishia kiti ya waziri na umetupatia waziri Roko. Lakini the national projects, your excellency, barabara zimekuwa zikikuja za national, ikifika kwa mpaka ya Tharaka all the way from Meru town inakuwa shy, inaona aibu, inasimama hapo ni kama imepigwa break. Kwamba utuunganishe, tutatue shinda zetu za mashamba na mipaka. Hiyo umeunganisha tayari kwa sababu wabunge wangu wa Meru County wako hapa. Muthenya wa rũciũ President nĩ atanyĩtwo gwakorwo kaunti-inĩ cia Nyeri na Kiambu na kũrĩa agakorwo agĩtiriha icera rĩake kuma mũthenya wa Jumaine. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni Wathuku.